aura magathiti Thaicio gune thai mwagatikĩria ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano wa mweri wa gatano ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatu nĩ mweri 5 na maya nĩmo ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na tukambia na ngathĩti ya gĩthweri bũrũri-inĩ ngathĩti ya Taifa Leo na maya nĩ mamwe ma marĩa yarĩtio ũhoro wamo. Viongozi wawatie moyo vijana bila ya kuwatamausha. Mswada mpya wa fedha 2025 umejaa sumu hatari kwa raia. DPP aagiza maafisa wa KWS washtakiwe kwa kuteka nyara mvuvi. Kaluma ataka ODM impokeze mwana wa Ong'ondo tikiti. Kalwale naye arai Ruto amfute kazi waziri Murkomen. Wakazi 10 ya madaktari wa kaunti 5 wakianza mgomo wa kaunti 5 wakianza mgomo wiki hii. Polisi KRA wanasa trailer ikisafirisha ethanol lita 1850 Bungoma. Gavana atoa leseni za udereva vyeti vya vijana 1200 Machakos. Askari wa akiba NPR aaga dunia baada ya lori la polisi kumkanyaga. Wakazi waishi kwa hofu ya kijiji kumezwa na maji ya bahari Hindi. Mjane sasa pinga tathmini ya mali ya mume wake kotini Mombasa. Juhudi za wabunge kuhalalisha NGCDF zapata vikwazo tele. Kasisi Mutava na wenzake hawajalipwa mwaka tangu watoe ripoti. Ajabu ya Rais William Ruto kurushiwa kiatu katika ziara yake Migori. Global Peace yateua Mkenya mwakilishi Afrika Siaya. Bodi ya KTRRH matatani kwa kuajiri wazee 9 Nairobi. Oburu Odinga mtaka Orengo atoke ODM kwa kupinga serikali. Tutatimua Ruto 2027 upinzani washikiria. Uhoro niguo getwo warie na bicaga gikirwa ya gikeno kiria kirakiri kuria wa Munyoro muthenya wa ira na aria magicemanĩtie na makana ta meguthondeka muungano matongoretio ni Rigathi wa Gachagua, Matiang'i, Musyoka, Kalonzo, Wamalwa, Martha Wangari wa Karua. Andũ acio othe nagũkandĩkwo hatutengani ng'o msimamo. Upinzani wasema utakuwa usaliti mkubwa kwao kutengana, na kwa hivyo wakaapa kudumu pamoja hadi watakapoteua mwaniaji mmoja kukabiri William Ruto 2027. Washutumu utawala wa Rais William Ruto kwa uongozi mbaya, ufisadi na mauaji ya kiholela na kuapa kuikomboa nchi ya Kenya. Haya marĩa me ngathĩti-inĩ National na ngathĩti ithatũ rũcinĩ rũrũ kwambĩrĩria na rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Na netahe na ng'ano igĩrĩ na karatathi-inĩ ka mbere rũrĩa rũhetwo ũritũ kana mandĩko marĩa manene nĩ ndeto ya Ruto showdown. Nĩ kiugo showdown marathaka nĩ tondũ ũhoro wa Kiratu nĩ ndũmĩrĩri ya matukũ yaratũmĩirwo President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũrĩa mwena wa Migori. Hĩndĩ ĩno nĩrĩo aracokire gũikĩrio Kiratu nyuguto. Gĩkĩ nĩ Kiratu araikĩirio na araikĩrio gĩtanyĩtwo kũmwanũra gĩthithi, no aracoka areguna tondũ nĩ aigire guoko na kĩũndũ gĩkĩ kĩracoka gũtuĩka tarĩ gĩcanjama gĩa thoni. Na ngathĩti nĩ ratarĩria maũndũ maya mothe ha kĩanda ngathĩti-inĩ ya The Standard. Kandika our turn to eat no rĩo roiga atĩ kana ũrĩa ũrerwo nĩ ihinda rĩake rĩa gũkĩrĩa wega. Mbica nene haha nĩ ya Raila Odinga. No Raila Odinga hĩndĩ ciothe ahotwo ithurano nĩ oimagĩra ageka mĩnyonyo agekithia maandamano na maita maingĩ igaga atĩ areka maũndũ maya nĩ ũndũ wa mũingĩ. No Raila Odinga o rĩngĩ nĩ akoretwo akĩonania maũndũ marĩa ekaga ndakoragwo agĩka nĩ ũndũ wa mũingĩ, akoragwo agĩka nĩ ũndũ wa mwĩyendo wake we mwenyewe, tondũ aingĩra thirikari-inĩ athiaga kwĩguna na kũguna andũ a nyũmba yake. Thaa icio gũtũraria Oburu Odinga Rwanyina mukuru nĩ akoretwo na maũndũ maingĩ maronania nĩ akoretwo akĩiga wega na kũgunĩka thirikari-inĩ. Nĩ aranengerirwo gĩtĩ gĩa gũtongoria kamĩtĩ ya Senate ya Energy. Nĩ kuga Raila no aratongoria hakuhĩ rĩu maũndũ marĩa mothe ma bata megiĩ Ministry ya Energy. Weno Akinyi nĩ mwarĩ wa nyina nake nĩ amũrĩtwo gũtuĩka chairperson wa rũhonge rwa Kenya Marine and Fisheries Research Institute. Nĩ ngũka gũtarĩria ona mwarĩ wake arĩ o thirikari-inĩ na ũngĩ ũmwĩtaga Ngũcia nĩ baba mũnyinyi onake arĩ o thirikari-inĩ. Maũndũ macio mothe makonania it's our time to eat. Gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 scandal
of 22 billion youth jobs projects. Gathiti na tarĩria ũhoro wa mbeca na mĩtaratara ĩrĩa ĩragwo nĩ ya mawĩra ma yuthi. Mbeca imwe tũkoragwo tũgĩkomba mbeca ici tugĩte atĩ nĩ cia gũthondeka maũndũ marĩa megũkinyanĩria mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Thaa ici ũguo ciringi makĩria ma bilioni 22 nĩ ciitĩrĩirwo thĩ, no gũtirĩ kĩndũ kĩronania atĩ mĩbango ĩno ya mawĩra kũrĩ yuthi yanakinyanĩra mbeca ici, ona gũkariga kũrĩa ithiaga. Ici nĩ ta mbeca cioyagwo igatwarwo maũndũ-inĩ mangĩ, ona nĩ kũrageretie gwĩka ũthuthuria wa kũrĩa mbeca ici ikoretwo ikĩrorio, na gũtironeka wega yuthi managunĩka hĩndĩ ĩno kũrerwo atĩ nĩ makoretwo makĩnengerwo mbeca. Nĩ ta mbeca ici ciacokire gũkĩrĩo nĩ andũ angĩ. Yuthi ona mũthenya wa mũthĩ aingĩ no marakaya matirĩ na wĩra, no tondũ ũraigua matarĩ mawĩra, ciringi bilioni 22 inyuĩte maĩ na imwe nĩ gũkomba tũkombete World Bank. Na by the way last year no tũracoketio World Bank gũkomba mbeca ingĩ tũkiugaga no cia kwenda kũrehera mayuthi mĩeke ya mawĩra. Ngathĩti ya People Daily, Gathiti Nrega Forces Unite to kick Ruto out of power. Ati muungano wa mũng'ethanĩro rĩu nĩ ũnganĩte na marehĩta atĩ no mwaka makaigatithia President William Ruto na mamũrutĩrĩre gĩtĩ-inĩ tũgĩkinya mwaka wa 2027. Muungano ũyũ wa mũng'ethanĩro rĩu nĩ wambĩrĩirie kwĩonania na mũthenya wa ira. Atongoria ya othe a mũng'ethanĩro nĩ maracemanĩtie mũciĩ kwa ũrĩa warĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Ũyũ nĩ mũcemanio ũrarĩ wa mahoya na nĩ mũcemanio ũrarĩ mũnene kũrĩa wa Munyoro, mũcemanio ũrĩa uumĩrĩtwo nĩ andũ aingĩ, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania mũngano ũyũ kwa ihinda rĩrĩ wĩ hamwe, na mangĩikara me hamwe hihi no magĩkorwo atĩ nĩ magagĩkorwo mena hinya wa gũgĩtitimũrana wega na president wĩ gĩtĩ-inĩ, President William Ruto mwaka ũcio wa 2027. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ icio ithatũ, na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. No ĩgatwambĩrĩria na ta ũhoro ũyũ wa our turn to it, nĩ tũgũka ũhoro wa iratũ baadaye. Raila Odinga Gathiti no renga nĩ mũndũ ũnyitĩte ciaca cia bũrũri na ikumbatĩirwo iromu, na gaka nĩ kaũndũ ekĩte maita maigana ũna, tondũ ekĩte kĩũndũ gĩkĩ thĩinĩ wa thirikari inya. Raila ũririkane we nĩ arũgamĩte maita matano gwetha gĩtĩ kĩa president, no ndarĩ ahotana, ndarĩ ahota gũkinyanĩra. No ona atarĩ ahotana, Raila Odinga nĩ ahotaga gũkorwo akĩingĩra thirikari-inĩ, kũrĩa acokaga akathiĩ na andũ ake ndĩramini haha andũ a nyũmba yake. Na Gathiti no renga nĩ egunĩte mũno na njĩra ta ici. Raila Odinga nĩ mũndũ ũkoragwo na arũmĩrĩri aingĩ arĩa mamũrũmagĩrĩra gĩciaca, na ti mũndũ oro ũguo, na nĩ tondũ wa gũkorwo na arũmĩrĩri aingĩ. Raila nĩ mũndũ ũngĩrũgamia bũrũri cia nĩ kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ akoragwo agĩka na nĩ kĩũndũ akoragwo akĩhũthĩra nĩgetha akorwo akĩenderia thirikari iria ciothe cianakorwo bũrũri-inĩ wa Kenya guoya. Thirikari ciothe ona nginya thirikari ĩno ĩho ya President William Ruto nĩ ikoretwo ikĩonania nĩ iremetwo kũng'ethanĩra na Raila Odinga. Nĩkĩo handũ ha kũng'eng'ana na Raila Odinga nĩ kũingĩrio aingagĩrio thirikari-inĩ na agacoka kũingĩrio na mũrango wa thutha na agacoka gũtumberio na gũkenio nĩgetha ndagagĩcoke gwĩka manage marĩa anakorwo agĩka mĩaka ĩno yothe na nĩgetha akenio. Raila nĩ aheagwo mawĩra ma gĩthirikari marĩa acokaga kũgayana na arũmĩrĩri yake, no mũno andũ arĩa makoretwo makĩgunĩka nĩ andũ a famĩlĩ yake, andũ a nyũmba yake nĩo makoragwo makĩrĩa harĩa nyama ĩnoreire. Ahoreraga hĩndĩ ĩrĩa aheo mawĩra ma hinya gĩthirikari-inĩ. Ona rĩu noguo kũrĩ nĩkĩo ahorerete. Na ona gũtuĩka nĩ aingĩrĩte thirikari-inĩ maita maingĩ, gũtirĩ mũndũ Raila kũratuĩka atĩ akumbatĩte wega gũkĩra President William Ruto. Nĩma nĩ akoretwo akĩingĩra thirikari-inĩ, no ikumbata rĩrĩa akumbatĩte President William Ruto narĩo rĩrĩ nĩ ikumbata rĩa mwanya. Ũririkane Raila nĩ aingĩrĩte thirikari-inĩ ya Uhuru Kenyatta kũhĩtũkĩra ĩrĩa yetagwo handshake, no Uhuru ona gũtirĩ gĩtĩ amũhete. Nĩ onekaga ona aingĩrĩte thirikari-inĩ ahanaga ta mũndũ wĩ thirikari-inĩ na mũndũ ningĩ wonekaga karĩ nja. No Raila mũthenya wa mũthĩ ahana karĩ mũgai wa thirikari nuthu kwa nuthu na President William Ruto. Ũyũ nĩ mũndũ nginyaru na President William Ruto marambĩtie kuga atĩ nĩ marona president nĩ akinyĩte handũ akambia gũthinĩkĩrĩrio nĩ mbũtũ ya Raila Odinga. No nake ũririkane Raila nĩ ũhoreretie maũndũ thirikari-inĩ ya President William Ruto, tondũ athire thirikari-inĩ o hĩndĩ ĩrĩa Ruto maũndũ mathũkĩte mũno na hĩndĩ ĩrĩa ahanyũkĩtio kahenya na agatindĩkĩrĩrio. Ona nĩ kwĩragwo atĩ tiga nĩ Raila Odinga gũkorwo atĩ nĩ aingĩrire thirikari-inĩ, no gũkorwo maũndũ tũngĩraria me maritũ makĩria kũrĩ President William Ruto. Nĩkĩo hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ũnyitanĩri na ũgayania wa gĩthirikari maũndũ mekagĩrwo kũrĩa nyũmba-inĩ ya KICC. President Ruto nĩ agathire Raila mũno na akiuga atĩ Raila nĩ egũtũra ririkanĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ mega anekĩra bũrũri. Haha William Ruto nĩ kuuga oigaga Raila nĩ akaririkana na nĩ ekũmũririkana tondũ nĩ onekete nĩ eka kĩũndũ gĩa kũhoreria maũndũ marĩa mangĩokire kũmũritũhĩra. Oho President nĩ oigĩte atĩ nake nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ Raila ekĩte atĩ nake nĩ egũtigĩra Raila nĩ aheo gĩtĩo kana nĩ ekũmũheithia gĩtĩo. Na ngathĩti ĩno raiga nĩma President William Ruto ti maũndũ maingĩ oigaga na akahingia. Nĩ atuire eragwo atĩ maũndũ marĩa oigaga ndacokaga kũhingia, no haha Raila Odinga nĩ aroneka nĩ ahingĩtie na akahingia biũ.
Raila na andu a family yake riu mararia na taciko turia twetagwo twa thahabu ciumia igiri hituku ni turonire muru wa nyina mukuru wetagwo Oburu Odinga thabari-ini ya President William Ruto kuria bururi wa China. Giki ni kiundu kiratuonia Raila na andu ake ni makinyire kuria mendaga riu aya maraikara megangarite thirikari-ini. Uririkane Oburu na miaka 41 niwe senator wa Siaya na kuratwika ni omwe tu hari andu anyinyi a nyumba ya Odinga aria kugicoka gutwika ni magunekete muno na ni undu wa Raila gukorwo ari thirikari-ini. Raila agikamanage marekaga oigaga areka maundu maya ni undu wa muingi wa bururi wa Kenya no gwacoka gukoneka maya ni maheni mwiyendo wake niguo koragwo wi mbere no nigetha hithanie mwiyendo uyu wake oigaga maundu maria areka ni undu wa bururi wa Kenya nigetha akigairwo kiria kugairwo oya andu ake anyinyi no muno andu a family yake macoke gutwika ati nio megukuneka kiumia githiru kuri muthenya wa Jumatatu murio wa Oburu wetagwo Jaoko Oburu ni amurirwo ta mutari wa kiuchumi wa President William Ruto. Uyu Jaoko ri wagatwika umwe wa kihiri kinene kia atari ya president ni akoretwo na riu atari matangitarika. Oburu nake kuri February ni anegerirwo utongoria wa kamiti ya energy thiini wa bunge ya Senate. Hindi no kuratwika ni hindi ria runa othe ari gathe wa Gachagua maigatirwo na magicoka kurutwo kamiti-ini ciothe cia bata cia utongoria kuria bunge nene na bunge ya Senate. Andu a Raila haha nio macokire kuguneka muno nio macokire kuneo ite iria cia bata na Raila nionekaga ari na bata na sector ino ya energy. Uririkane muru wa nyina riu ni anegerwo gutwika chairman wa kamiti ino ya energy na muratawe na mundu tabrete Raila muno wetagwo Opiyo Wandayi nake niwe minister wa energy. Oho ni kuratwika ati Oburu arathiete China mena president ni undu wa gukorwo ati niwe chairman wa kamiti ino ya energy ya Senate. Hindi ya thirikari ya Mwai wa Kibaki hindi ria ringire inari thirikari-ini iria magayanite nuthu kwa nuthu thutha wa icanjama iria ciekekite thutha wa githurano hindi no kurikane kwagite bara magicoka kugayana thirikari na Mwai wa Kibaki. Raila magayana thirikari ni acokire kuoya muru uyu wa nyina wetagwo Oburu agicoka kumutwa assistant minister wa finance aheirwo gite giki thutha wa Raila gutinirio thirikari na nuthu na ona mwaka wa 2017 hindi iria Oburu ahotirwo thiini wa nominations cia kiama na ahotetwo ni mundu wetagwo Gideon Ochada. Oburu ndatigirwo nja ni acokire gutuo giti akiheo giti na agitwika mubunge wa Afrika irathiro iria etagwo ya Iara. Ni kuratwika ati ona muthenya wa muthi Oburu Odinga ati niwe broker nene ya Raila Odinga. Raila na President William Ruto matekiranire deal ya ugayani wa githirikari kuri mweri 47 mweri wa gatatu. Oburu no wambite kuonekana kuria thigiraini wa irigi Mobatha na monekanite me hamwe na President William Ruto na wakiri wetagwo Paul Mwangi. Hindi yo niguo andu mambiriirie kuga nima Raila Odinga na William Ruto mahota gukorwo makigia na wiguano na kaundu gaka gacokire gwikika thutha-ini hindi iria twari na ningi na mirurungano ya Gen Z. Oburu no wale wa mbere kurugama na kuregana na uge ati President William Ruto ni abati gukorwo akihera wabici-ini na akiuga kaundu gaka matigwitikira uria mekwenda ni kugia na miario na ni gutwikaga ati ucio na ndwari mwario wa Oburu Odinga uyu wari mwario wa Raila Odinga. Uririkane hindi no Oburu igaga uguo Raila ni aragia maundu na karia me mugaruka no kuratwika Oburu niwe mwari wa family ya Odinga na ndaragia uhoro uria Raila atarenda. Ungienda kumenya kanua ka Raila thikiriria muru wa nyina uyu mukuru wetagwo Oburu Odinga aragia rurimi rwa Raila Odinga. Mundu wa family ya Odinga wi thirikari-ini ni mwari wa nyina na Raila wetagwo Weno Akinyi. Uyu nake ni amuritwo ta muikariri giti wa ruhonge rwa Kenya Marine and Fisheries Research na giki ni kiundu kana ni gitianagirwo ni President William Ruto. Mbere iyo Weno ni amuritwo ni Gladys Wanga kuria Homa Bay County na amuritwo thutha wa ithurano mwaka wa 2023 na hindi ni atuetwo munene wa board ya urogoti wa besha koguo ari thirikari-ini ya Homa Bay agiuka riu ningi kwamurwo thirikari-ini nene. Mwari wa Raila wetagwo Winnie nake muthenya wa muthi ni mubunge wa Iara. Kweri ni ihinda ria family ya Odinga kuhibita indo na kuratwika ti hindi mambiriria aya ni andu matuire mekaga maundu maya mahenetie muingi wa bururi wa Kenya ati maundu maria mareka ni undu wa kumagitira no aya makoragwo makigitira o wenyewe. Wakiri wetagwo Ndegwa Njiru ariga family ici imwe ni itwete siasa ta kanyamu ga family ciao kamagetha na siasa itwetwo tari kaundu ga biashara. Njiru aroiga ati andu aya amwe matikoragwo mena bata na bururi bata wao ni mari na magunike mari oiki na kuiganikio public service utungata wa muingi gutiri undu mwega wikuo tondu kundu guothe kuhatiritwo andu gutari undu mangihota andu matari na uhoti na matari na umenyo no mahatiritwo tondu ni arata kana ni andu a family magekirwo ite-ini na nikio urona mawira ma muingi mathia na na kuhotoma. No nake wakiri uretwo Joshua Nyamori akoiga ona Odingas ni a Kenya oguo marekwo mekenera na nima ciana cia Jaramogi ciegangare reke cikene reke cione mwago. Ngithie na mbere na maria me ngathiti-ini ino ya The Standard.
President William Ruto muthenya waira Kuguthwo Kiratu o hindi ararageria muingi kuria mwena wa Kihancha na araguthitwo Kiratu gaka o hindi ararekagia thabari yake ya thikũ ya mbere kuria Migori County egwikorwo ku gicigo-ini giki thikũ ithatu koguo thikũ ya mbere ni hindi ararikagirira hindi no araguthitwo Kiratu. President arathia kurekereria mĩario yake nigetha ete atongoria aria angi gukorwo makiaria nirio Kiratu karombũkire kamũrorete ũthiũ-inĩ no nake araiga guoko Kiratu giki kiramũgũtha guoko. Ũndũ ũyũ ni ũratũmĩra President ateveve na gũtuĩka ni aracokire arageria kwĩyũmia na arathie na mbere na mĩario yake. President araguthirwo Kiratu giki o hindi arakoretwo akiuga uria na mibango ya kunyihia ngarama ya muturire andu rikane bũrũri-inĩ wa Kenya ni matuire moigite maundu ni makoretwo mena goro muno. Undu uyu President wa kunyihia ngarama ya muturire ni undu atuire oigite kuma atari we aigira wabici-inĩ na andu ni makoragwo makiuria kaĩ ngarama ĩno ya muturire ĩkagĩkĩrwo mbũyo gwakinyanĩra ate kana gwathie atia. Hindi ĩno araragia maundu ma kunyihia ngarama ya muturire niguo Kiratu kĩrombũkire kĩmũrorete ũthiũ-inĩ na kĩramũgũtha guoko. Kiratu gĩikio arageria President marahanyukire ona ihenya na maranyita muikia wa Kiratu giki no President ni aracokire roiga ati mundu uyu arekererio ari na President aria mararutite wira munene wa gucokaniriria andu kurond twika ni maronekanire mena kimakona giconoko ni undu wa giko giki na andu othe niguo maracokorokithio na thutha marero macoke thutha makinya maigana ona maratwara twaro haraya na President otoguo ndoiga thabari-ini ya thikũ ithatu gicigo-ini giki kia Migori ina ni thikũ ya mbere na igioka kurikirira niguo kiundu giki kiracokire kuonekana ihinda-ini riu. Andũ ana rĩu nĩ manyitĩtwo magĩkuruhanio na njũragano ya MP wa Kasipul wĩtagwo Charles Ng'ondo Were ũrĩa warathirwo kiumia agĩthirwo na roundabout-inĩ ya City Mortuary na akĩũragwo. Mwĩkũĩrwo wa mbere kũratuĩka atĩ arutirwo nyũmba-inĩ hakuhĩ na USIU ĩrĩa ĩ harĩa Thika Super Highway. Gũkũ kũratuĩka nĩ kũrakorirwo ngari na ĩno nĩ ngari ĩrĩa ĩratuĩka atĩ nĩ yarũmĩrĩire Were na nĩyo yamũthiganaga. Mwĩkũĩrwo wa kerĩ nake arutĩtwo kũrĩa mwena wa Dandora na gũkũ borithi nĩ maracokire gũkora nduthi ithatũ na ĩmwe nĩ kũrakũĩrwo atĩ nĩyo nduthi ĩrĩa oragani marĩ nayo hĩndĩ ĩrĩa mokĩte kũrotha MP ũyũ. Acio angĩ erĩ manyitĩtwo ndeto ciao itiramenyekana wega no mwaria wa borithi Mũcirinyaga akoiga aya amwe manyitĩtwo nĩ members a gang ĩtagwo Mujahideen na nĩ gang ĩkoretwo ĩkĩagagia andũ na njĩra nene mũno gĩcigo-inĩ kĩa Eastlands. Mũndũ ũyũ wanyitirwo hakuhĩ na USIU kũratuĩka atĩ nĩwe warĩ na mũcinga atĩ na nowe warathũkire rithathi iria ciacokire kũraga MP ũyũ wa Kasipul. Ũyũ ũnyitĩirwo Dandora nake kũratuĩka nĩwe watwaraga nduthi na nĩ kũratuĩka atĩ andũ aya nĩ maroneka wega kamera-inĩ cia CCTV na kũratuĩka ona nĩ monekanĩte magĩcenjia ngari ĩyo yanyitirwo makiuma nduthi-inĩ makĩingĩra ngari ĩyo nĩgetha macoke gwĩthara thutha wa kũmũraga. Andũ aya kũratuĩka marathana nĩ macokire kũra marorete City Center na nĩho macokire gũtigana na nduthi makĩingĩra ngari-inĩ. Ngari ĩno nĩ kũroneka yametereire nĩgetha marĩkie mission nĩgetha marĩkia mission yao ya njũragano moyo nĩ ngari metharĩte. Ngari ĩno kũratuĩka mbere nĩ yonekanĩte ĩigĩtwo nja wa mbunge nĩ ta ĩigĩtwo nja ya mbunge etereire maũndũ makorwo magĩkinyanĩra na ningĩ no yacokete kuonekana ĩgĩthiũrũrũka barabara-inĩ ya City Hall nĩ yonekanĩte Wabera Street na ĩkonekana Kenyatta Avenue. Borithi rĩu ona nĩ maroiga atĩ mĩkora ĩno ĩkĩharĩrĩria maũndũ maya mothe yambĩrĩirie kũrĩa Ranji mũkawa-inĩ wĩ Kimathi Street o yetereire gĩthaa kĩa njũragano gĩkinye. Were nĩ oigĩte thikũ cigana ona mbere ya gĩko gĩkĩ gĩa kũrathwo nĩ oigĩte nĩ aracemwo nĩ ũragani ona agathiĩ akahũra riboti kwa DCI mbere akahũra kwa DCI kũrĩa Kasipul na ningĩ agacoka akahũra riboti ĩngĩ headquarters ya DCI Kiambu Road. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte kũgĩe na mathũgũta. Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga mũthenya wa Jumamothi akiuga atĩ mataingĩrĩte thirikari-inĩ ya mũngano moragĩrwo members na koiga no moime thirikari-inĩ angĩkorwo andũ arĩa moragĩte Were nĩ mekwaga kũnyitwo na mathitangwo. Were akĩrathwo aikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa mbere kĩa ngari yake na ahũrĩtwo rithathi itanyihĩire 4. Riboti ingĩ iroiga ahũrirwo rithathi 5. Rithathi igĩrĩ kũratuĩka irio mwĩrĩ-inĩ wake kana itiumire mwĩrĩ-inĩ wake icio ingĩ ciaingĩrĩte gĩthũri-inĩ ikamũratha ikoimire na mũgongo. Nĩ kumbũkĩte atĩ nduthi ya oragani yamũcemire hĩndĩ ĩrĩa arĩ matawa-inĩ ma barabara-inĩ roundabout-inĩ harĩa City Mortuary na nduthi ĩno yambire kũhĩtũka ngari yake ĩgĩthiĩ mbere hanini. Ngari yake yarĩ mũthemba wa Toyota Crown koguo nduthi yahĩtũkire ngari ĩgĩthiĩ mbere hanini na yarũgama hau mbere nĩrĩo ũyũ wakuĩtwo nĩ nduthi acukire agĩcoka thutha akĩruta mũcinga akĩhũrĩria Were marithathi gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mbere ti ndereba gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩngĩ kĩa mbere. Bodyguard yake arĩ gĩtĩ gĩa thutha na angĩgeka ũndũ oro wothe mũragani nĩ arĩkĩtie gwĩka maũndũ marĩa ekaga na agacoka nduthi-inĩ na nduthi nayo agacoka ĩgakũra. Were arathwo nĩ ageretie kũhanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital no agĩkinya thibitarĩ-inĩ akorirwo nĩ arĩkirie kũhurũka. Ngathiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard
Atongoria tano wa mungethaniro aria riu memiario-ini ya guthondeka mungano munene wa giuteti mbere ya 2027 aya ni mareganite na uge ati ni andu maratongorio ni maundu ma ukabira na makoiga mena kioneki kiega na kioneki kinene kigie bururi wa Kenya. President William Ruto no akoretwo akiuga Eugene Wamalwa, Rigathi wa Gachagua, Martha Karua, Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i ati aya ni andu mateyui na andu tu manenda kugayania bururi na mithingi ya gikabira na ati ona matire na agenda oro na imwe ya maundu megie uthii wa na mbere. No atongoria aya othe ni maracemanitie muthenya wa ira mucii kwa Rigathi wa Gachagua kure wa Munyoro, Nyeri County na meguko ni maroigite ati President William Ruto niwe woragithitie andu hindi ya maandamano ma Gen Z na ningi no woragithitie andu atano kure mwena wa Naroko na ho makoiga ati ni marenda gucokia mwihoko wa Kenya na thirikari na njira ya gutigithia uici wa migunda ya muingi na maundu mangi maria makoretwo mehota andu gukorwo ni maroragwo iretagwo extrajudicial killings. Maroiga maundu macio ma njuragano mangikoya thirikari ni magamakinyia muthia. Eugene Wamalwa ni aroigite ati President William Ruto arahuthira thirikari gwika maundu ma kwiguna we mwene atari na bata na bururi na kuiga mibango tere ariho ya wendia wa kiaro kia ndege kiria kiendagirio uhinde wa ndani ati maya matiari maundu ma uguni wa kibururi maya ni maundu president ekaga nigetha egune we mwene we. Martha Karua nake ni oigite ati ni mekurehe uithiranu wa mitaratara ya githomo na maundu megie ugima wa mwiri na aracoka arahe President William Ruto mukana akimwira no ekore igoti-ini ria ICC oro ringi. Gachagua nake ni aroigite ati President William Ruto ni agurite MPs othe akirima na agurite MPs ecirite ati MPs nio mekumurehera muingi wa gicigo kia Mount Kenya no arera president no gure MPs no muingi wa gicigo kia Mount Kenya ndungihota kugura no ho. Gachagua ni aroigite ati ndegwitikira ringi Uhuru Kenyatta ambie gukorwo akiagirwo gitio. Uhuru ni ambiriirie kurumwo na gukirirwo ni andu na President William Ruto. Gachagua aroiga ndegwitikiria maundu macio makorwo magithie na mbere. Ngirikia ngathiti ino ya The Standard. Thogora wa mugate, thogora wa njohi, thogora wa diaper o homwe na cosmetics, thogora uyu kuratuika ni uguthii iguru ni undu wa igoti kana tuge ndosho ciendekithitio o mwaka wa 2024 ni hindi maundu maya mendekithitio 2024 maracoka gutuika ni megukinyanira. Magoti maya me rungu rwa watho wa NEMA na kuratuika mambite kuigwo muhohio kairi-ini ka mieri itandatu ni hindi marakinyanira. Indo ici ciothe ni iragathikirwo igoti riri ni gutuika ati ni indo ikoragwo igithayo na indo ithukagia environment, koguo o packaging ire guthagwo ndosho ya ciringi tanyihire igana rimwe ria 50 ni kuga diaper ni kuga indo icio ciothe indo ta mugate kindu gia bata muno ciahota gukorwo cikigia goro ni undu wa ndosho eno jeru eno erungu rwa NEMA. Ngwamba gukinyia hau ni nguka nigetha turore maria mangi me ngathiti-ini ya Daily Nation. Aya ni ndacokereria nigetha tugerie na ihenya kumurika maria me ngathiti-ini ya Daily Nation na ngwambia na rugano rwa page 1 rwa ngathiti ino. Kindu kiria gikiriga kinene ni uria mabilioni ma mbeca makoretwo magaitirwo mibango-ini ya guthondekera yuthi mawira na nginya muthenya wa umuthi gutire kindu giki ne kingiota kuonanio ona mbeca ikoretwo ikihororerwo mabilioni ma mbeca no he undu ungi. Uthuthuria ni uronania ati mbeca imwe iria ni ngombo ona nete kurio ciarirwo tondu na gutimenyekaga wega kuria mbeca ici ciacokire kurorio. Muhiano gwi ciringi bilioni 9.2 cia kombetwo World Bank na gukirwo ati ni cia gukinyaniria mubango wa mawira ngiri kenda mawira ma yuthi. Maya ni maundu mekagwo rungu rwa mubango wetagwo Youth Empowerment Opportunities Program kana KIOP na mubango ucio ugiuka kuharagana mbeca ici ciothe ni ciacokire kunywa mai na mubango uyu wa KIOP ugiuka guthira June mwaka muthiru. Ciringi bilioni 15 ni ciamiretio. Ni gwatuikaga ati mubango uyu ugithira yuthi ngiri 87,400 ati ni magunekete. Ona ni gwathiete gukerwo ati magunekete na ngombo cia kwambiriria biashara. O gwacoka gwataririo ati yuthi 248 mahetwo o mundu ciringi milioni 3.6 age ngiri 78 ati mahetwo o mundu ciringi ngiri 40 age 435 ati ni mahetwo o mundu ciringi ngiri 900. No thina haha ni umwe auditors metha yuthi aria marero tene magunekire na mbeca ici matiramona mageria kumetha nginya na thimu matiramonaga na thimu. Haha niho mbeca ironeka ona no gukorwo mbeca ici ni kuhimbitwo ciahimbitirwo ikirio igicoka gutuika ni ciathira mwaka muthiru. Ona kwina icanjama ici ciothe ndakorwo ngitariria Kenya ningi ni iracokire World Bank na maracokete gwitia ngombo cia ciringi bilioni 28 na gwatuikaga ati ici ni mbeca cia mubango oro ungi wa yuthi. Naguo mubango uyu naguo uretwo Nyota ni National Youth Opportunities Towards Advancement na gukinyiria mweri wa Januari World Bank ni ireheanite ngombo cia mubango uyu ciringi kindu bilioni 1.7. Mbeca ni gukombo irakombo itiramenyeka wega kuria irathie yuthi na matire na mawira na makugukoneka ati 71.8% ya yuthi a miaka ya 20s matire na mawira. Giki ni kiundu
kiria gigya kieha muno githi na mbere na maria me ngathĩti-inĩ ĩno njatũkano no ithiĩte na mbere cia kwĩhĩrĩria kĩama-inĩ kĩa ODM na ici nĩ ironekanire wega thabarĩ-inĩ ya President William Ruto ya thikũ ithatũ mwena wa Migori ira ĩrarĩ thikũ ya mbere nĩ hĩndĩ ĩno njatũkano iracokire kuonekana wega. President we nĩ aroigĩte atongoria othe a gĩcigo gĩkĩ arenda mamũnyite mbaru nĩgetha akinyanĩrie matanya make ma gĩthirikari ĩno ĩtagwo thirikari ya mũngano. No ciira-inĩ rĩrĩ President hau nĩrĩo andũ a ODM marambirie gũkanĩrĩra o enyewe mũno arĩa marokagĩrĩrwo nĩ members a kĩama kĩa ODM arĩa mareganĩte na thirikari ĩno ya mũngano. Oburu Odinga nĩ arokagĩrĩra James Orengo ũrĩa ũreganĩte biũ na thirikari kana ũgayania wa gĩthirikari na Orengo nĩ akoretwo akiuga kĩama kĩa ODM gĩtibatiĩ gũkorwo gĩthirikari na Oburu akoiga mĩario ya Orengo ĩhana ta matahĩko na abatiĩ angĩkorwo nĩ aratahĩka oime agatahĩkĩra na kũhunja. President arathiĩ gĩcigo gĩkĩ rĩrĩa atongoria amwe ta Gladys Wanga mena mathũgũta megiĩ kũragwo kwa MP wa Kasipul. Gĩkĩ nĩ kĩũru kĩratũmĩte Wanga oige no memunye na moime ũiguano ũyũ wa gĩthirikari. President we nĩ aroigĩte ndeto ĩno ya were atĩ nĩ gwĩkĩrwo kũrũmbũ ũyũ na nĩ kũhanyũkio nĩgetha oragani aya othe macoke gũtuĩka nĩ mekũmenyeka. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩraheana rũgano rwa mũthuri na mũtumia wake. Mũthuri wĩtagwo Nicholas Kosgei, mũtumia wake etagwo Rhoda Mobi. Aya ngathĩti ĩno gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gatene hanini, mahikanĩtie mwaka wa 2017 no kuma hĩndĩ ĩyo andũ erĩ makoretwo na ngucanio nĩ ũndũ wa maũndũ ma atĩ ndũgũ yao nĩ ĩingĩrĩirwo nĩ andũ a nanja. Mũtumia nĩwe wekũyagĩra mũthuri wake atĩ nĩ akoretwo ena ndũgũ ya ngungo. No maũndũ maya mothe ma ngucanio magĩthiĩ na mbere, kumbe Nicholas ũyũ ndagweta etagwo Kosgei ambĩrĩirie mũbango wa ũrĩa angĩũraga mũtumia wake. Aya nĩ andũ mararĩ na mbeca, nĩ andũ makoretwo kana marĩ na mawĩra tondũ aya nĩ andũ marutagĩra wĩra rũhonge rwa UN. Ndeto nĩ iroiga atĩ kũrĩ Julai 8 mwaka wa 2017 Nicholas nĩ atwarire mũtumia wake Mobi Keno atĩ mathiaga kũrara mũkawa wĩtagwo Jacaranda Lake Elementary Lodge kũrĩa mwena wa Girigiri na Ikuru. No kũratuĩka atĩ kĩhĩnda-inĩ gĩkĩ Nicholas nĩonetie Rhoda Mobi wendo mũingĩ mũno, no ngoro ũmenye nĩ kamũtitũ abangĩte no nginya arĩcoka kũmũgera ngero abangĩte no nginya arĩmũraga. Na Rhoda we agĩthiĩ ecirĩtie marathiĩ kũmatia ndũgũ yao ya wendo ĩrĩa yakoretwo ĩna mageca maingĩ. Nicholas abangĩte gũthiĩ orage Rhoda Mobi mũtumia wake acoke aheane karogano atĩ Mobi nĩ aingĩrĩire maũndũ ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia onendaga kĩũndũ gĩkĩ kĩonekane karĩ kĩo kĩamũraga. Na mũbango-inĩ wake abangĩte nginya ũrĩa egũkorwo akĩhaka pathologist nĩgetha ũthuthuria wa postmortem wandĩkwo ũrĩ wa maheni. Ndeto ici nĩ icokete rĩu tondũ Nicholas Kosgei nĩonekanĩte na ihĩtia rĩa kũraga Mobi na amũragĩire o gũkũ mathiĩte ikeno mũkawa ũyũ wa Jacaranda Lake Elementary Lodge. Ndeto nĩ iroiga atĩ mahikania andũ aya erĩ marĩ sawa, no gũkĩgĩa thĩna nĩ ũndũ wa hĩndĩ ciothe Nicholas gũkaga rũcinĩ gũgĩkĩa na kaũndũ gaka nĩ gatũmĩte Mobi ambie gwĩciria eno ndũgũ ya nja na morania makĩgĩa na ngucanio. Haha nĩho ngucanio ciacokire kwĩhĩrĩria. Nicholas gũkoimbũka atĩ nĩ ahũrĩte thimũ mũkawa-inĩ ũyũ mbere ta thikũ ithatũ na akambũkũrũmu na akoiga arenda rumu ĩna kĩraĩ kĩa ndubũ ĩrĩa ĩtagwo bathtub. Rhoda Mobi nake aigua nĩ egũgĩtwarwo ikeno, ahũrĩire sister yake thimũ akĩmwĩra oke amũikarĩre na ciana. Maikarire kana makinyire mũkawa ũyũ thaa 9:20 cia mĩaraho mũthenya ũyũ na makĩheo rumu namba 17. Nicholas nĩ amenyaga wega abangĩte kũraga mũtumia wake, no makinya ambire kũhũra mbica makĩoneka mena na muno na agĩkĩra mbica ici thĩinĩ wa group ya family ya WhatsApp. Maikaranga makiuma magĩthiĩ puru-inĩ gũgĩthaka na maĩ kidogo. Nicholas agĩtie mĩcuba ĩrĩ ya njohi, Rhoda akĩrega kũnyua njohi. Thinacara na ndagĩka 45 magĩcoka rumu. Thaa 3 nĩrĩo Nicholas oragire mũtumia wake, amũitire na agĩcoka akĩmũhindĩkania kĩbathtub-inĩ gĩkĩ nĩgetha ahumbĩkanio nĩ maĩ. Akiuma rumu kahora agĩtua thiĩ jogging atĩ agĩtagia irio. Thutha-inĩ agĩcoka akĩhũra riboti reception akiuga nĩ ndacoka anga mũtumia akwa ndarahingũra mũrango. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ithuĩ twakĩroka na tũtirĩ na ũndũ tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũkinyanĩrio kiumia kĩngĩ kĩerũ. Na ithuĩ nĩ tũrehoka atĩ onawe harĩa ũrĩ ndũrĩ na ũru, wĩ sawa, tũgakwendithĩria kiumia kĩega, kiumia kĩa umithio wa Jehova na ũhotani wake. Karibu sana, ndiye getoka Tonye Wapogwe man. Yes, na nika kunyita ogeni Monday. Niye dikiri murathime na Ngai nĩ ahete thayo. Njĩtagwo guka wanyu wa gũkũ Nairobi. Na niĩ rũcinĩ rũrũ ndĩ mũrathime na ndĩ sete. Aya, na tũrĩ hau tũtambĩrĩirie hanini nyambe ngwĩre ũhoro wa bengi ya NCBA. Nĩ bengi ĩrathiĩ na mbere na gũtambũrũkia motungata nĩgetha ĩgũkinyĩre. NCBA nĩ mũciĩ wa asset finance, ngĩũka ngwambĩrĩria hakuhĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega no ngawe. Niĩ ndĩ ũru. Kwanyu kwĩ thayũ? Gwitũ gwĩ thayũ. Kwenu ku amani? Nĩ thũmbĩ na rũhuho na mbura. Aya, nĩ kurĩte? Rake you people. Ngwĩraga o Friday.
ire twari kuria Kivisiku kanitha wa ACK andu ega muno matunyitire ugeni wega muno niguo na ndakinyire manyitirire pastor Jane Julius na makinyitirira family yo muno kuria ACK ya Kivisiku. Oh yes na ndagitoka na bauke haruruka guo yete guo ndacoka muthenya wa ira turagithie gitungano twathie gitungano ri hwaini turaimira ri Nita ndari gwatiri nikikambe kwina borithi kura muthe wa nyama ni ndiona borithi ndari gwatiriri ikaigwe kindu kiyeto tondu kwende kwa yetwo mucinga twara gwatiri ni mucinga wa bodyguard ya gayau ciongeyo ne oru twahuragwo ithuothe mahuragwo vi twahuragwo ithuothe atiriri mahuragira nginya nguku kito moka mahura nginya nguku ni mite yawe ngithira ukuhura makuguthana nguku tondu matifati gukuguthana guoko dialect ito makirutha nguku ya coco ni toko mucinga wa ithagu-ini tukenda kumoria nguku rekeye mundu we muthikari nie ndona kwena borithi na magithamba na cai ndiroria karoki wa matinga atiriri mena wa muthoni wa nduka-ini ndiramoria atiriri niki guku na borithi nyingi u na banyama tutikoragwo na borithi nyingi u maraja hena ati hena undu rathuthurio ona ithuireke tukituramba turetera mwecimu witu mwecimu Kanyiri tone arokaga ndauga ke mwecimu Kanyiri okay ona ithu tukiingira uthigari ciraingira turaigira turaigua uthuthuria na wekwo na ni kuoneka nima na ni mugaru wa watho turaigira turakora gacingiri ndure akoragwo ndagitari wa habo wa dawa cia miti turakora ni ora interrogate dawa cia kimerera oria ciri cia guthondeka ugana thondeka arthritis ni thondeka kima ito tuigi twamita dawa cia miti ugame horo wa nyigi marungo maundu macio mothe ni uigaga turakora ni ora interrogate turathikiriria Ndutu bakuria we ukorete borithi ri no ambe othimere oguo uthikiririe turamba turathimere oguo tuikarete hau eguo ndiraje wataiga machina reke tuthikiririe ambe kwaria we ndakwiririe ndaigua kiuga atiriri na sasa si makosa ni vile tu nataka kutenganisha mambo sababu hii ni kijiji yetu na kijiji yetu tafadhali na polisi nisamehe kama nimefanya makosa na munielekeze vile nataka kufanya turagithikiriria turaigua kumbe ati ni mugaru wa watho mundu thondeka na dawa cia kimerera ri gukorwo ena thibitari ina wodi no riu yake rari nginya na maternity amaceithagia na habo ku ogakundio kamuthako ona turakorirwo mwakunditie mwarovera ati mahiuhie riba acoka kundio muhika na ihu ati agatonyio hau agacugurio hena atumia eri marari hau wakunga marari hau maikarite uguo ara neo matindika kora atumia kora maternity arabu riu nona nathondekete giteu nginya haria ukuoya dawa chemist ena nginya reception agacoka akoya ni mukawa na turumu tene ni mukawa na turumu tene riu mukawa haria mbere nona kirabu gikona na turumu na thutha ugara mbere tu hothibitari main hospital agacoka riu turumu tu twagayanĩtie ri turumu tuna ni wodi twari jingi twatene ona itanacio nocio ona itanacio nocio ndungihonera ona itanacio nocio arakiurio na nini naendelea hapa sasa ndio karibu wagonjwa wa kule mwana kwa karuga ngima aria mwana karuga ngima mboco ndio wagonjwa ni saba yule nutritionist ndio anataka kukula we mkanyoki baba ni wala riko pia wanakula marago na ugali na avocado ni kuangalia ni sababu ya ni kuweka wakiwa hali ni ya customer lazima wagonjwa wakae vizuri. Hata wale ni majamii wamekuja kuwaona, wamekuja kwa alole tena. Na huko ni kwa nini? Huko tu ni kijana nimeweka huko. Kuna kijana aka mwanake lako metio olile na kile kilo na kile kilo kadripu ni kijana tu anasimbuli ni hangoba anasimbuli na hangoba. Au na kwani wewe drip yako unamweka wapi? Nika pipe tu nimeweka mdomo.
Akunye pole pole. Sanga. Rata Todo dawa ya roko. Ni roko. Namtoa roko. Namtoa roko. Akolia tena uli nani? Ni bibi yangu. Ati bibi yako. Na ndiye nurse. Nimemvunja kazi. Alikuwa mgonjwa akashinda kulipa bilu. Nikamwoa. Nikamwoa akaja alishinda kulipa bilu. Na alikuwa mgonjwa nikamwoa. Sasa nimemfundisha hapo kama hiyo anasika ni mdarasini. Hiyo ni miti inaitwa mdarasini. Hiyo na hii nyingine hiyo ni mnunga. Hiyo ni mnunga na hiyo nyingine ni mwarobaine. Ni ya ule mgonjwa ako huko mwisho. Au yote na hapa ni nini? Usifungue huko. Hataki kuingia baridi. Kuna kijana anakauka plasta huko. Anapige na moroko kurwa pio kwa. Ado. Ndio. Miti. Aunagenda kurwa mtu aduthi. Akahuroniro. Na mezu haya. Kuna mtu anakauka mguu. Papira. Ogoja kuna mtu niweka plasta. Wewe mtaitaje higari mako mai. Mdozi usifungue huko. Acha kwanza akauke mguu. Ndio tumemnendi tu. Atele food ni wa mhura nguru mana wega.